Bamĩrĩ ĩno kuma itũũra rĩa Maitherũĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩkoretwo na kĩgirĩko makĩgeria gwĩcũrania ũrĩa makuona ciringi 150,000 nĩguo kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ ĩrĩa ĩratigirwo nĩ mwana wao Peter Mũturi ũrĩa wahurũkire ciumia 3 hĩtũku. No rĩu mũrigo ũyũ nĩ weheretio ciande-inĩ ciao thutha wa chairman wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia na mũnini wake Mrs. Gathoni Macharia kũrĩha mbiru ĩyo yothe nĩguo mahote gũthika mwana wao. Nĩ ndonire ndĩitũrũre na ngĩitũrũra mbere ya andũ nĩ kũringana na ũrĩa ndaritũhĩirwo nĩ mũrigo ũcio, na nĩ ma ti itherũ kũringana na ũrĩa chairman amũkĩrire ndeto icio mena mũtumia wake, nĩ mandeithirie na makĩnjĩra mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũkwaranĩria na. Ndĩretirwo ira nĩ mũnene wakwa Madam Gathoni Macharia, aranjĩra njũke gũkũ ndigĩrĩre mbirũ ĩyo nĩ yarĩhwo. Tũcemanirie gũkũ kĩroko, wĩra ũcio nĩ twaruta, mbirũ nĩ twarĩha, rĩu bamĩrĩ no gĩkeno menakĩo magĩthiĩ kũhurũkia mwendwa wao. Na nĩ araikarĩte wiki 3 na araikarĩte ICU, na gũkũ nakuo araikarĩte mocarĩ wiki 3. Nyina wa mwana ũyũ oigĩte harakinyĩte handũ ona akaga mwĩhoko kuona ũyũ ũrarĩ mũrigo mũritũ amu no mĩeri 2 mĩhĩtũku kuma thika mũthuriwe. Atũrĩte athĩnĩtio nĩ nda na nĩyo yatũmire oke gũkũ Nyĩrĩ, na agĩũka gũkũ Nyĩrĩ agĩthĩnjĩrwo gũkũ Nyĩrĩ, ona nĩwe wecainagĩra tondũ arehirwo ũtukũ nĩ ruo, na nĩkĩo ndĩrarĩnemereirwo tondũ maratiganire ona ithe mĩeri 2. Twĩna gĩkeno kũrĩ SK na mũtumia wake nĩ gũtũteithĩrĩria mbiru, nĩ tũrarĩ tũremereirwo nĩ kũrĩha na nĩ twamũcokeria ngatho nĩ atũrĩhĩra, twauga Inooro rĩtũre na Ngai amarathime. Kiumia-inĩ kĩhĩtũku, mũthuri wa itũũra rĩrĩa bamĩrĩ ĩno yumĩte nĩwe waikirie ihoya rĩa ũteithio akĩrongoreria aikari a itũũra rĩu arĩa mekinyĩtie mathiko-inĩ ma Jackson Njenga Njoroge mwena wa Kĩrĩnyaga, ũndũ ũrĩa wagucĩrĩirie erĩ aya na makĩigua kĩgirĩko kĩao na nĩho meranĩire kũneana ũteithio ũyũ. Niĩ no ngatho ngũgĩcokia kũrĩ chairman wa Inooro mena mũtumia wake, na njuge nĩ ngatho makĩria makĩria hasa mostly kuma kũrĩ andũ akwa a Maitharũĩ, nĩ makenete mũno na makauga chairman na mũtumia wake magĩe na ũtũro mwega, Ngai athiĩ na mbere kũmarathima. Bamĩrĩ ĩno ndĩnaga kuoya kanya ga gũcokeria arĩa mamakuĩte tha ngatho, makiuga rĩu nĩmakũhota kũhe mwana wao gĩtĩo kĩa mũthia hatarĩ na kĩhĩngĩca oro gĩothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.